na cia basarĩ na atumia ndũrĩrĩ-inĩ iria irĩithagia kwanjia kũrĩithia ngiria handũ ha mahiũ marĩa makuaga kwagĩa ng'aragu. Amukira ngethi ciakwa mwirori wa ceceni ya Inooro TV haria hothe uratwamukira uri umuthi ari tariki 7 ni mweri wa mwambĩrĩrio mwaka wa 2025 ukiri mwaka mweru yarikirira yuma tafarira ya uge waku na riu nani ngarika metha-ini itu ya mohoro ya Inooro TV aniguo ngorwo ngikumenyithia maria marakigariura guku bururi-ini. Ritwa riakwa ni Kuwa wa Boshi na tukiambiriria werutaniria wa cukuru wa Hillside Ndarasha gukorwo uhingitie mendekithia mothe ma ministry ya githomo ni imwe cia itumi iria iheanitwo ni aciari thukuru-ini uyu gwitikira gucokia ciana ciao kuo ona thengia wa mutino wa mwaki gututhuka thukuru-ini uyu mwaka muhituku. Mathomo macokereirie thukuru-ini uyu kwambiriria tamu ya mbere ya mwaka uyu, no thukuru ucio ndugukorwo na ruhonge rwa gukomwo ni arutwo thutha urugamiriri wa cukuru ucio kuiguithaniria kuhinga na riu arutwo marithomaga makiinukaga. Rũcinĩ wa ĩrĩ itũra-inĩ rĩa Kabati mwena wa Ndarasha, aciari ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ maumagaritie ciana ciao gucokereria githomo tamu ya mbere ya karenda ya githomo thukuru-inĩ wa Hillside ũrĩa ũracokereria thutha wa tamu ndito ya gatatũ mwaka muhituku kũrũmĩrĩra mwaki ũrĩa watuthũkire nyũmba-inĩ ya toro ya imwana na gũcũngĩrĩria ikuũ 21. Ikinya rĩa thukuru ũyũ kũhingia mendekithia mothe ma ministry ya githomo thutha wa mwaki marĩa nĩ hamwe na kũhe thukuru ũyũ ũthiũ mwerũ, makĩoneka kũhe aciari mwĩhoko atĩ mwaka ũyũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ na ngũrani. Cukuru ĩno twendete tondũ nĩtuonete maciaro maguo from hĩndĩ ĩrĩa yahingũrirwo. Nĩtuonete ciana nyingĩ igĩthiĩ wega, ona kũrĩ ciana cia mbere cia cukuru ĩyo nĩithiĩte nginya universities ona ikarĩkia, so nĩ cukuru tũkenagĩra. Mwene cukuru nĩ athondekete cukuru wega, nĩ ekĩrĩte mĩtaratara ĩrĩa thirikari yaugire, ũguo ithuĩ tũtirona kĩhĩngĩca gĩa kũgiria tũrehe ciana cukuru. Akorwo nĩ cukuru ciana iria irakomaga rĩ, nyingĩ ona cirehetwo day school, bathi nĩ cirahota gũkinyĩra ciana kũraihu. Arĩa marokete gũkũ makiuga maumĩrĩra mega marĩa thukuru ũyũ tũrĩte wandĩkithĩtie na gũkorwo thukuru ũyũ makuhĩrĩirie nĩ imwe cia itũmi iria itũmĩte o gũcokia ciana rĩrĩ mathiĩte na mbere kuonia ngoro ciao igũtha rĩa mwaka mũhĩtũku. Kĩranga kĩu gĩakorirwo kuo tũtingĩona tarĩ ũndũ tondũ ũcio nĩ mũtino ota wa ngari, koguo ciana nĩ tũkũrehe ona kũrĩ nyingĩ mũno iroka, ona nĩ kũria marorio na nĩkũmakadĩra maka no makĩrĩire cukuru kũndũ kũngĩ. Rũthingo rũrũ na rũrĩa rũrĩkĩtie kũhinga kũrĩa kũrarĩ nyũmba cia toro gũgĩkindĩra itua rĩa thukuru ũyũ kũhinga gĩkĩro kĩa gũkomwo, ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ũkĩra igoti tarĩki 20 mweri mũhĩtũku atĩ nĩ ũrĩkĩtie kwĩyandĩkithia ta thukuru wa gũtindwo. Na mwĩhoko ũrĩa ndĩnaguo mwaka ũyũ nĩ atĩ ciana citũ no igũcokereria na icokererie ciothe, na twĩna mwĩhoko atĩ no tũgũ-perform ũrĩa tũ-performaga. Karĩo gatu kahetũkaga na nĩ twahopu Ngai arĩ mwena witũ tondũ cukuru nĩ wagĩcokire na ithuĩ ta ciari no tũrahenda cukuru na ciana no cirawenda, so nĩ tũkũhope the best na mwaka ũyũ mwerũ. Gũkĩrĩ ũguo aciari gũkũ nĩ morĩtie thukuru ũyũ kũrekwo gwĩcokanĩria o kahora na nĩguo ciana ciao kwĩgwatĩra gĩthomo gĩkinyanĩru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kabati Ndarasha kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Ngatho cia mwanya Kamau wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ acabithia a mabuku gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra ngwatanĩro yao maugĩte mabuku ma grade ya 9 marĩ mĩhang'o-inĩ ya mũthia gũcabithio, makiuga gũkinyĩria mũthia wa mweri wa 2 mabuku mothe ma kuma kĩrathi kĩa grade ya 4 nginyagia grade ya 8 nĩ magũkorwo marĩkĩte. Mathukuru na mũingĩ mathukuru ma mũingĩ kana nĩmo mekũgunĩka na njĩra nene amu thirikari nĩ ĩrekereirie mabuku milioni 9.9 ma kĩrathi gĩa grade ya 9. Acabithia aya magĩtetera thirikari na kuuga gĩcunjĩ kĩa 85 kĩa mabuku nĩ matwarĩtwo mathukuru-inĩ ma mũingĩ. Maugĩte gũcererwo kwa gũcabithia mabuku maya kumanĩte na gũcenjio kwa mamwe ma mendekithia marĩa maheanirwo nĩ kamĩtĩ ya gĩthomo ĩrĩa yombĩtwo nĩ president gũthũrima mũtaratara wa gĩthomo bũrũri-inĩ. Maranyitithanio kũrĩ marĩa marahũthĩkaga mbere na mau marahũthĩkaga mbere
atuĩka atĩ matiagĩrĩire ona hanini nĩ ũrĩa akorwo hararĩ mabuku matatũ maũndũ marĩa me mabuku-inĩ mau matatũ manyitithanĩtio ĩgakorwo nĩ ibuku rĩmwe koguo rĩ wahũthĩra mau matatũ rĩ gũtirĩ kĩndũ ũrahũthĩra ona nĩ kuongerera ũrongerera makiuga. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari nĩ thingatĩtwo kũhagĩka mũtaratara wa kũhe irio arutwo a thukuru cia mũthingi na cia secondary cia gũthoma na kũinũka kana nĩcio cia ndĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ ambunge Njoroge Wainaina wa Kieni na mũrunawe wa Nyeri Town Duncan Maina Mathenge makiuga ĩno noyo njĩra ĩngĩhũthĩka gũtigĩrĩra arutwo aya nĩ matinatĩra cukuru o hamwe na kũgacĩrithia mathomo. Arutwo makiria ya 8,000 a secondary kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti ya Nyeri rĩu nĩ mekũgunĩka na mũtaratara wa kũrũgamĩrĩrwo marĩhi ma mathomo nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF kũrĩa mũrutwo arĩbataranĩkaga kũrĩha ciringi 1,500 cika. Kwaria magũtikoretwo gwĩ kwega. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũciari okĩra kĩroko kĩmwe aigua tamu akũrĩha ciringi 2,500 rĩ seriously ona ũngĩkorwo tarĩ na ũhoti ũrĩkũ ona ũngĩhũrĩra atimia nguo ona ũthiĩ ũkarĩmia ndũngĩremwo nĩ gũthomithia mwana waku. Nĩ igũ safe wega tondũ ũmenye nĩwona rĩu cukuru tũrĩrĩhaga 5,000 koguo tũkĩrĩha 15 rĩ na irio icio mbeca icio tũratwara no irarũgamagĩrĩra irio rĩ nĩ tũgũteithĩka mũno. Nĩ mbeca tũngĩona tondũ ti mbeca cingĩkiaga onako nĩ mbeca cigũcoka tũthutha gũkome na tuge atĩ no tũrithie nginya ngũkũ na twethe matumbĩ twenderie andũ arĩa magũraga matumbĩ tũhote gũthomithia ciana ngiria marao ndĩngĩtũrema. Mũbango ũyũ ũrugũrĩtio kĩharo-inĩ kĩa Narumoro Kieni kũrĩa nginyagia mũbango wa kũnyagia irio mathukuru-inĩ 48 ma secondary mũna ũyũ ũrugũrĩtio. Ĩyo nĩyo tũrenda kwa chief na muoroto witũ nĩ kuga atĩ ciana ciaikara cukuru rĩ we shall see improved results at the end of the year. Tondu kiria turarire ni ati ni mwaroranaguo muno maita maingĩ muno primary rĩ aingĩrĩre na nĩgetha we program ĩyo tondu right now cukuru nĩ cihingũrirwo mũthĩ nĩ tũrendwo mbembe no ũkore mũciari ndarĩ nĩ tũrendwo mbeca no ũkore mũciari ndarĩ no angĩtũtwarĩra nginya irio primary rĩ no tũkene mũno na tũcokie ngatho torĩa aciari a secondary maiguĩte wega na nĩ twakena. Primary no tũrabatara to kũu tũtwaraga mbembe na mboco angĩtũteithĩrĩria hau ha mbembe na mboco rĩ tuona ta kũngĩagĩra to kũrĩ ona ciana ciĩkuo cikoragwo gũkũ taũni na nĩ maicio ititwaragĩrwo nĩ mũndũ irio no angĩtũtwara nona cirĩrĩaga ciĩ ciothe ithuĩ rĩu nĩrĩo ihoya ritũ na no tũcokie ngatho. Rĩu rĩtana rĩikĩtio kũrĩ thirikari kwambĩrĩria mũbango wa kũhe arutwo irio nĩguo kũhotithia kũgacĩrithia gĩthomo makĩria kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ ng'aragu. Ngoretwo ngĩaria mũno ngauga atĩ gĩthomo ũmũthĩ thĩinĩ wa Kenya thĩinĩ wa thukuru cia primary na thukuru cia day irio rĩ nĩ ituĩkĩte baria nĩ ituĩkĩte mũrigo mũnene mũno ũratũma ciana ciage gũthoma tondũ kũringana na ũrĩa bũrũri ũhana aciari nĩ aingĩ mũno mararemererwo nĩ kũrĩha ciringi icio kuma 3,000 kana 3,500 o tamu cia kũhotithia mwana arĩa irio thĩinĩ wa cukuru. Ataramu a gĩthomo rĩ nĩ mathuthurĩtio ũndũ ũcio na makona atĩ mwana ũtarĩte ona thomithio ndangĩhota gũthoma. Mwaka mũhetũku mbunge ya bũrũri-inĩ yatetirie ikinya rĩa ministry ya kĩgĩna kweheria kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 4.9 iria ministry ya gĩthomo yagaire mũbango wa kũhe arutwo irio marĩ cukuru. Mwaka wa 2023 thirikari yahũthĩrire ciringi bilioni 1.7 kũhe ciana milioni 1.9 irio ona gũtuĩka thukuru nyingĩ cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri ona irĩ kũndũ kũmũ arutwo matigayagĩrwo kĩgĩna gĩkĩ. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ atĩ mũnini wa president Kithure Kindiki nĩ athaganĩtie gĩikaro na maabitha anene thirikari-inĩ kwarĩrĩria mĩtaratara ya kwagĩrithia ũthii iharo-inĩ cia ndege. Mũcemanio-inĩ ũyũ ũkĩte thutha wa ndundu ya mamĩnĩsta gwathana mũtambo wa ũheani wa visa nenda-inĩ wagĩrithio thutha wa athii gũkorwo magĩtũngana na mathĩna makĩhũthĩra mũtambo ũcio. Kindiki acemanĩtie na mamĩnĩsta a ũgitĩri, ũgendi, ũkui na ũruti wa wĩra. Januari ya mwaka mũthiru nĩguo Kenya yetĩkĩririe agendi othe gũcera bũrũri-inĩ gũtarĩ visa. Ĩndĩ mũthii agĩrĩirwo kũheo visa ya nenda-inĩ atanambĩrĩria thabarĩ. Heavenly Father, we want to thank you for this morning. Dithemba ya mwaka mũthiru nĩguo ndundu ya mamĩnĩsta yathanire mũtambo ũcio wa kũheana visa nenda-inĩ ũrorwo werũ thutha wa mateta maingĩ. Mũtambo ũyũ ũkoretwo ũgĩũkĩrĩrwo nĩ kwaga kũruta wĩra wega hamwe na marĩhi ma $30 marĩa athii makoretwo makĩrĩhio thengia wa marĩhi mangĩ ma thabarĩ. Mũtambo ũyũ ũrerĩkana kũgũithia ikĩro cia visa ya Kenya
gũkĩringithanio na mabũrũri mangĩ ma Afrika, hamwe na kũhingĩrĩria amwe a agendi arĩa mangĩenda gũcera Kenya. Rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa ũkui wa thabarĩ cia ndege rwa IATA rugĩte visa ya Kenya ĩrĩ namba 46 gatagatĩ wa visa 54 cia mabũrũri ma Afrika. Rivoti-inĩ ya ica ikuhĩ ĩrĩa ĩrĩga gũcabithio mweri-inĩ wa 11 mwaka mũthiru. Rivoti ĩno ĩkĩonania watho wa kwĩgatĩra visa nenda-inĩ mbere ya thabarĩ arĩkĩo gĩtũmi gĩcũngĩrĩirie gĩkĩro gĩa visa ya Kenya gũikũrũka. Mũnini wa president oigĩte mũcemanio ũrĩa athaganĩtie nĩ wa gũtigĩrĩra agendi arĩa maracera Kenya matiratũngana na mathĩna o mothe mũtambo-inĩ ũyũ makĩbanga thabarĩ ciao. Hamwe na maabitha a thirikari arĩa moima mũcemanio-inĩ ũyũ wa kwarĩrĩra mĩbango ya kwagĩrithia mũtambo ũyũ nĩ hamwe na minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen, minista wa ũgendi Rebecca Miano, minista wa ũkui Davis Chirchir, minista wa wĩra Alfred Mutua, andĩki akaru ministry-inĩ ici, hamwe na maabitha arũgamĩrĩri honge-inĩ cia ũthami na rũhonge rwa kũrĩra nyamũ cia gĩthaka KWS. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tũgĩtigana riboti ya Mwangi wa Maina nĩ atĩ kĩama kĩa arigitani gĩa KUKO nĩ kĩheanĩte mũkana wa thikũ 14 wa mũgomo wao. Nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ thirikari kũhingĩra ritho mendekithia mao marĩa marahinyĩrĩria ũruti wa wĩra hoka nĩ gũkinyanĩria motungata ma ũrigitani. Maya mokĩte thutha wa kĩama gĩkĩ gũtabania mĩrũrũngano mũciĩ mũnene wa Nairobi mweri ũmwe mũhĩtũku, magĩtetia kwaga kwandĩkithio kũheana motungata ma ũrigitani rungu rwa SHA, ona thengia wao gũkorwo makĩandĩkithio rungu rwa kanjũ ya arigitani. Waithĩra wa Nduati arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ndũmĩrĩri ĩrerekereirio kũrĩ nyũmba cia mohoro kũhĩtũkĩra mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa KUKO George Gibore nĩ ĩrĩa yandĩkirwo wabici ya president, ministry ũgima wa mwĩrĩ, ministry ũruti wĩra na anyiti itemi matiganĩte, yugĩte kĩama gĩkĩ kĩgeretie gũkinyĩra gũtũ kũngĩ maigua ta wabici ya president, bunge ya senate, ministry ũgima wa mwĩrĩ oro hamwe na bunge na njĩra ya marũa, no mothe nĩ maringĩte ihiga amu matirĩ mona macokio, rĩu makiuga ciigana nĩ ciigana. Maya mokĩte thutha wa arigitani gũtabania mĩrũrũngano mweri ũmwe mũhĩtũku magĩtetia gũthutũkanio hoka nĩ gũkinyanĩria motungata ma ũrigitani rungu rwa mũbango wa SHA, ona thengia wao gũkorwo mandĩkithĩtio nĩ kanjũ ya arigitani. Rĩu mahete thirikari thikũ 14 gũkinyanĩria mendekithie mao marĩa nĩ hamwe na gwĩtĩkĩrio kũrigita mũingĩ rungu rwa mũbango mwerũ wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA. Morĩtie bodi ya SHA kũmacokeria mahinya mao ma mwanya makĩria marĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ matiganĩte ta gũthĩnja, na oho nĩ morĩtie thirikari gwĩkĩrĩra na kũrutithia wĩra ũiguano wa gũcokereria wĩra-inĩ ũrĩa mekĩranĩire ngirimiti mwaka mũhĩtũku. There's no way the president can break the law. There are people who are doing business, and we have talked about extortion, whereby if today I'm requesting you, I'm having my private facility and you are working somewhere and I don't have a medical officer there and I have to use your registration number to do a service, then that's to mean I pay you. That is extortion. And that is what we call that this is irregularized corruption in the health system. We do not have an end to the impunity in the Social Health Authority. And we do not have full implementation of the Return to Work Agreement of 2024. All the clinic officers under the 47 counties, under the Ministry of Health, under Kenyatta National Hospital, under KUTRH, under Madhari Hospital, under MTRH, shall proceed on strike as from the midnight of 19th. Ona kũrĩ ũũ, arigitani aya maugĩte nĩ meharĩirie kwaranĩria na anyiti itemi matiganĩte nĩguo gwetha kĩhonia mũira thikũ ici 14 ikũnjũkĩte. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ irendekithia rĩa gũturanĩra igĩna citiganĩte cia basarĩ kĩondo-inĩ kĩmwe arĩtũngĩtio ũregani gũkĩrĩkana ikinya rĩu rĩaya gũcũngĩrĩria thĩna mũnene mĩrĩhĩre-inĩ ya bithi handũ ha kũhũthia ũndũ ũcio. Mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ nĩwe ũikĩtie mũgambo ũcio akiuga o mũtongoria abatiĩ kũrũgamĩrĩra kĩgĩna kĩa basarĩ kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa wabici yake nĩguo akahota gũcokia ciũria rĩrĩa kwagĩa na ciũria ciĩgiĩ mĩhũthĩrĩre ya mbeca icio. Mwandĩki witũ Simon Gure nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩyo.
Kanitha-inĩ wa ACK Kanamba mwena wa Gathara Kinangofu nĩkuo mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau aikĩirie mũgambo ũcio hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũheana ceki cia basarĩ rungu rwa kĩgĩna kĩa NGAF, kũrĩa augĩte ndangĩnyita mbaru gũturanĩrwo gwa kĩgĩna kĩa basarĩ iria ciheanagwo nĩ ambunge MCAs thirikari nene hamwe na thirikari cia kaunti, akiuga o mũtongoria nĩ akoragwo na njĩra iria ahũthagĩra gũkũrana arĩa makũgunĩka na ũteithio ũcio, na nĩkĩo ta wabici yake ĩkoragwo ĩkĩrĩhĩra arutwo amwe bithi yothe kũringana na ikĩro cia thĩna na mabata. Nĩ njũĩ basarĩ yakwa ti nyingĩ, ũguo nĩkĩo itahotaga kũhingũrĩra andũ arĩa angĩ basaries. Heaga tu acio matarĩ nyina na ithe, niĩ nĩ ni mami wao, kana arĩa mahinyĩrĩkĩire mũno acio nĩo heaga, na ũguo ũmũthĩ nĩguo tũgwĩkaga. Ũrĩa ũroya mbeca nini biũ nĩ 5,000, na ũrĩa ũroya nyingĩ biũ ta arĩa a scholarships. Scholarship nĩ kuga atĩ ndĩramũrĩ nĩ niĩ indo ciake ciothe, ũguo acio nĩ tũmaheaga nginya 30,000. Arutwo a thukuru cia mathomo ma igũrũ arĩa mamũkĩrĩte ũteithio wa basarĩ maugĩte harĩ bata thirikari ĩrigicũre kĩhĩngĩca kĩrĩa kĩgomeire mũtaratara wa kũheana mbeca kũrĩ arutwo a thukuru icio, makiuga kũgarũrwo kwa mũtaratara wa nahau kabere nĩ gũkoretwo gũkĩhĩnga mũtaratara wa gĩthomo. Student twĩna thĩna ũmwe ũrĩa ũkoretwo wĩ challenge mũno, toguo tũratuĩkire tũracenjeirio funding model ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo. Nĩ tũrakoretwo tũkĩheo capitation ĩrĩa tũraheagwo ya 30,000 cigakorwo ciarĩ automatically ikaheo mũrutwo wothe waingĩra thĩinĩ wa college, no rĩu rita rĩrĩ nĩ gũcenjetie tondũ mbeca iria tũrerwo tũ apply cia funding model nĩ tũra apply na arutwo cikaga kuma. Aciari arĩa mamũkĩrĩte mbeca icio maugĩte kwaga gũcerithĩrio gwacio nĩ ihomoka inene kũrĩ o, kuona makoretwo makĩhĩtũkĩra ihinda iritũ kumana na ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra. Mwana wakwa gũthomaga gũkũ Nyandarua School for the Deaf, na njũkĩte nĩgetha heo ũteithio wa gũthoma. Kana gaka ndagirĩke na mathĩna, na rĩrĩa ndĩra support ũguo nĩ ndĩrakena nĩ tondũ nĩ ndĩrahota kũrĩhĩra ũcio wĩ secondary kanyamũ karĩa ndona, na nĩ kĩrĩa ndaheo gũkũ kwĩ mũtongoria ngona nĩ ndĩraigana na kĩrĩa naniĩ ndona, na mwĩhoko na nĩ ndĩretĩkia agakorwo ũteithio wakwa na kĩrathimo gĩikaro-inĩ gĩakwa, na nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa mũtongoria. Na rĩu aciari mahũthĩirio mũrigo wa kũrĩha bithi thutha wa kwamũkĩra basarĩ nĩ morĩtio kũhingia marĩa mabatiĩ mwena-inĩ wao nĩguo gũtigĩrĩra gĩthomo kĩa arutwo gĩtinatharara, arutani anene nao makĩũrio kwagaga kũingata arutwo rĩrĩa marĩhĩrwo mbeca. Ingĩhoya mũno nao aciari ma take that responsibility, kana guardians a ciana ici. In fact ona nyingĩ nĩ tuge nĩ anini mũno magũraga uniforms. At the end of the day niĩ no niĩ njokaga mũhuko. Marũgamagĩrĩra macukuru matuĩke patients na ciana, nĩ tondũ ta rĩu niĩ ndĩna basarĩ, no gũkorwo rĩngĩ basarĩ ya mũjumbe nĩ ndilĩĩte kidogo, no nĩ gũka. Ũguo no ndĩmorie magĩe na kũmĩrĩria nĩ tondũ ciana eventually no makarĩhĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ciringi mirioni 11.5 nĩcio igaĩirwo arutwo arĩa matehotete na arĩa marũgamagĩrĩrwo na njĩra ya kũrĩhĩrwo gũthoma nĩ kĩgĩna kĩa NGAF kuma wabici-inĩ ya mũmbunge wa kaunti ya Kiambu nĩwe Anne wa Mũratha. Kũringana na mbunge maratanyũkia mendekithia ma gũtukania kĩgĩna kĩa basarĩ nĩguo mathomo makorwo mararĩ marĩhi bũrũri-inĩ kana makorwo marĩhi ma gĩthomo bũrũri-inĩ, makiuga hĩndĩ ya ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ nĩguo mahotaga gũcemania na arĩa marahũthĩrire na makahota kwaria na cia bũrũri na gũtarĩria mĩbango ya thirikari. Hĩndĩ ya kũheana ceki cia basarĩ kũrĩ arutwo makĩria ma 500 arĩa magunĩkĩte na gũteithio kũrĩhĩra bithi kuma kĩgĩna kĩa NGAF Kiambu, nĩkuo Anne wa Mũratha atarĩirie ũrĩa kamĩtĩ ya gĩthomo mbunge-inĩ ya bũrũri ĩranyabara mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC. Ministry nĩ rakira irathi, CDF nĩ raka irathi, maũndũ macio nĩ marathi mathondeketwo na nĩgetha gũgĩcokwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo tũrathiĩ nĩ wa university, nyamũ ici tũraragia ũhoro wa bands cia ciana ũrĩa iraingĩra university. Thirikari nĩ ĩgeretie kũhũthia mathabu macio nĩgetha o mũciari atũmagĩrwo marũa maratarĩria mbeca iria mwana wake ekũrĩha cukuru, ona ategũtinda agĩtarĩrio bandi ĩyo nĩ ĩrĩkũ, agakorwo akĩmenya mwana wake thutha wa kũngirĩndwo na bandi iria ciĩkuo mbeca iria ararĩha nĩ ici, nĩgetha aciari matiga gũstruggle na kũheo ithabu rĩothe matiga makĩrũrutithania.
ciringi mirioni 11.5 nicio igairwo arutwo aya kuria kuringana na wa Muratha mendekithia magutukania igina cia basari iria iheagwo atongoria ni ubatie gwicirio makiria kana ne wega nyitithanio kana no wega uguo mundu ahota ku reach out na andu ikarumanira na maundu maria mangi tona wandu kumacokaniririo utari uguo macokanirie rucio noke no hinya kumona no riu uguo wamona na basari na macoka mainuka na indo cia biashara kaundu kau kari ona mileage koguo ni turageria gwiciria ingi separate indo icio kana maundu macio mangituka separated kana mbeca icio ituranirwo uguo no turarora advantages na disadvantages nigetha to conclude. Ona gutuika aciari na atongoria amwe ni monete rendekithia riri ria bata niguo githomo gikarugamagiririrwo kimbeca ni thirikari no maugite githomo no gikorwo gitekurihirwo na matige gucoka kwarithagio mihari hindi ya kugairwo kigina giki kia basari matura-ini. Tariu taithio na niturarigagwo tugwika atia ciana citu ona cikarite micii tukarigwo tugwika atia na muthenya wa umuthi twaigua tukenete muno tondu ni atuhe basari na ciana citu muthenya wa rucio ni igathie cukuru koguo turi akenu kwahota kwa ukinya ihinda ati cianyitithanio mwana atukania kurihirwo 10,000 thirikari no irohe na mbeca ibatie kuongerera na kuginyira inde tariu ri muciari uria tariki twari horo wake ndari no hoti o wothe hata ni gukoragwo ni kuma na full scholarship yo ni ya mundu tariki ni toto fan andu tacio maga consider atia so not unless ni gukona mitaratara ya ukita andu tacio ni ngiuga cithio uria cirari rugabere gukiri uguo MCA hamwe na mubunge uyu wa county makiyukia mubango uria wendekithitio wa ugai wa kigina kia bururi kuri county niguo muingi ukinyirwo ni keki ya bururi kuringana na uingi wao fatara geikaro the nigetha mathabu ma mekwo wega kwanji gutinda kugia na ngarari na huhisha maundu macio megwikika no hakwa nie mwene ndirauga ni kufatarite muno mbeca icio cia county government civetwo na njira ria yagiriire nigetha andu maheagwo mbeca na ikarumiririo ikoneka uria irahuthika ihote gukinyira Wanjiku so ni ngiuga mbeca ni ciongerwo county iria cina andu aingi na yesta na andu aingi cinyanyihirio nigetha ithue tura representative tau nie kwa kwina aikia kura makie ma 20 kindu henda maiyira basari ukora ndireyo kwa yiro basari ni andu 10,000 na taringi ndina basari ya form 400 kana 200 peke yake so ni tuongererwo mbeca ithue twina andu aingi na nigetha andu itu mahote guteithika handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga gwa Kariuki. Na riboti iyo ya Charles Gikunga wa Kariuki niwe gutehe kanya ga kwamba guikiria indi ndugathame mitambo-ini ni turacokereria thutha wa ihinda ritari kuraya. Ngatho mwiroreri wi othiete na mbere na gutwirorera na idona aria marathi na mbere gutwandikira makiuria kana tukoragwo mitambo-ini ya ukinyaniria iturore kure kwa mutambo wa YouTube wa Inoro TV na oho gwa Citizen Digital ni gukorwo gicemani na ithuĩ imwe kwa imwe indi ndekero mwiroreri njitikiria kurumirira ciiko iria ikoretwo igithi na mbere cia unyitani wa migwate abunge matiganite ni macemanĩtie kuria bunge-ini ya gĩbũrũri makiarĩrĩria maya na riu ũngĩnjĩtĩkĩria no ngorwo gũtwara mwena ucio bunge-ini ya bũrũri nigetha tuigue niki kiragithie na mbere mwena ucio na hihi ni ndeto eno marathi na mbere gukumithia kana ikinya riao ni ririko njitikiria twambe tuthi mwena ucio nitugucokereria Muriu MP Gatanga, Senator John Methu Nyandarua County, Senator James Murango Kirinyaga County, Honorable Peter Kihungi MP Kagema, Honorable Jane Kihara MP Naivasha, Honorable Njeri Maina MP Kirinyaga, Honorable Samuel Kachobe MP Subukia, Honorable Teresia Wanjiku MP, Honorable George Kaimburi MP Juja, Honorable Major Dong Gadiru MP Embakasi Central, Honorable Joseph Munyoro MP Kigumo, Honorable Mary Wamaua MP Maragua, Honorable Mwango Amos MP Starehe, Senator John
Kinyua, Laikipia County, myself, Senator Kajiado, Honorable Seki, Honorable Gitonga Mukunji Manyata, Honorable George Wandeto, Geoffrey Wandeto, MP Tetu. The last but not least, Mheshimiwa Honorable Parashina, MP Kajiado South. Thank you very much. Riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũhinyiria makĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia kĩrĩa gĩakorwo gĩgĩthiĩ na mbere mwena ũcio wa mbunge ya gĩbũrũri no ngĩmenyithio nĩ ambunge arĩa megũgĩcemanĩtie makĩenda kwarĩrĩria maingĩ makĩgĩmainie na ũnyitani wa mĩgwate. Riboti ĩno mathaini maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra nĩ tũgũkorwo nayo kĩhinyio. Na tũgĩthiĩ na mbere na riboti iria tũkĩrĩ nacio nĩ atĩ atongoria a ndini na a Kenya kuma mĩena ĩtiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na gũtetia thirikari kumana na ciĩko cia ũnyitani mĩgwate bũrũri-inĩ, gũkũ makĩenda honge cia ũgitĩri gũcokia ciũria cia nũ ũratabania ciĩko ici ithenya-inĩ rĩa kũrũmĩrĩra watho ũrĩa gatiba yendekithĩtie. Gitonga wa Wambui harĩ na riboti ĩyo makĩria. O rĩrĩ ciĩko cia ũnyitani mĩgwate ciongererekete bũrũri-inĩ, gũkũ anake atano harĩ atandatũ arĩa marerĩkanaga kũnyitwo mĩgwate mararekereirio. A Kenya kuma mĩena ĩtiganĩte mathiĩte na mbere na gũkũmithia ciĩko ici na ciugo nditũ. Atongoria a ndini kuma kaunti-inĩ ya Kilifi moretie President William Ruto kũhiũria mũcarica na kũrũgamia ciĩko ici cia ũnyitani mĩgwate, kuona nĩcio iracokia bũrũri hĩndĩ ya wathani wa kũigio terwo, ũndũ ũrĩa wahota gũthararia thayũ wa bũrũri. Na kuomba rais, chukua hatua, ubadilishe hii mtindo. Haupeleki Kenya pazuri, mtindo unapeleka Kenya pabaya. Imekuwa mbaya zaidi. Mtu anakamatwa, anapelekwa mahali huwezi jua, ananyanyashwa, anateswa. You saw those kind of boys yesterday kwa TV. Tulijionea huruma kama wa Kenya. Actually, it is very risky to live in Kenya than living in hell. Igũrũ waguo marenda thirikari gũthathaũra watho wa kũramata nenda cio kinyanĩria nĩguo ahũthĩri acio magataũkagwo nĩ makinya ma kĩwatho marĩa mangĩtacũkĩrio kũngĩkinyanĩria nĩ macihũthĩra ũru na njĩra ya Illuminati. Don't approve kwa vijana watukane rais, watukane serikali. I don't approve. Demokrasia yetu iwe na mipaka. Lakini mimi naomba mufanye njia ya kutengeneza sheria ya kuweka mipaka hiyo. Mipaka imaginary, si mipaka ya kutosha. Wekeni sheria itakayosaidia atakayefanya kupita hapa adhabu yake ni hii. Oho aciari nĩ mararakĩtwo nĩ atongoria arĩa makoretwo makĩmorota nĩ ũregenyũku wa mĩtugo ya ciana ciao, makiuga o marerete ciana ciao na mũthingi wa ũreri mwega na wa gĩtĩo, gũkũ makiuga thirikari ĩna ũigĩrĩrĩki wa gĩgatiba wa kũgitĩra a Kenya othe. Mwana wazazi wanachinyima sana. You tighten your belt to bring up children and we educate them with very meager resources. Ukisimama kwamba vijana wanaji abduct kidogo pale ulipotoka, serikali inasema haijui, DCI inasema haijui, Inspector General pia anasema hajui. Kuoneka kwa andũ ethĩ atano gũthiĩte na mbere na gũtumũra ũrugarĩ nenda-inĩ cio kinyanĩria, mwaho ũmwe ũkiuga maranyitĩtwo mĩgwate na kũnyamario nĩ thirikari, gũkũ angĩ makiuga nĩo ene marenyitĩte mĩgwate, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aingĩ magĩtubĩra ndĩa-inĩ ya kĩriga ĩgiĩ ũma wa ciĩko cia ũnyitani mĩgwate bũrũri-inĩ, kuona thirikari ona thengia wa icoka ciao cia ũgitĩri na ũgacĩro onayo ndĩrĩ na anja ya kĩũria gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV nyĩtagwo Gitonga wa Wambui. Ngatho cia mwanya Gitonga wa Wambui nĩ ndaigua ndũtete thauti
kuma wacokereria. Na tugithii na mbere ni ati family imwe kuma mwena wa Kipleft Moro iri na kigiriko thutha wa mwana wao wa miaka 15 kura na njira iri na kiriga ciumia 3 hituku. Teresia Wangari uria ni murutwo wa kirathi kia grade 9 thukuru-ini wa muthingi wa St Mary's mwena wa Moro akoretwo atekuonekana ona thengia ya gwethanwo nake kwa ihinda. Joel Kimani ni mwandiki witu wa Njuguna ni acereire family ino na akahariria riboti ino. Muciini kwa Jane Muthoni turamukora ari na maithori maingi thutha wa mwari wa ukuru wa miaka 15 uri ugiraingira kirathi kia grade ya 9 mwaka uyu kura na njira iri na kiriga. Ni mwana wakwa ucio gwitwo Wangari Terethia Wangari aumire guku muthenya wa Jumatatu kwi tariki 16 Dithemba. Ni ndathire ngiripoti Moro station tariki 18 no dionete undu wothe kana uteithio wothe. Ona ciana iria cibroti no cirarigwo kuri athire atinda makiuri kuri athire riu angioka tucokere no tuigwe twina gikeno haria hothe ari. Wangari we yumire tondu mamu anywe na thina ona muthenya wa Christmas ni ajiraga riu ona ni arigwo ni Christmas muthembo hana atia tondu we ndari na thayo na ndari na gikeno ni tondu mwana ndari mucii. Kuringana na nyina Teresia Wangari akoretwo agite kwa ihinda ria ciumia 3 riu na mageria mothe magwethana nake makoretwo makiringa ihiga. Ndarigo mwana wake korwo athiete atia weciria kungirira tondu ndiria nathia na gwa tata wao ndari akira atinda agithenia tata wao ahurire thimu. Mwena-ini wake Paul Gicheru uria ni muru wa nyina na Wangari makoretwo na wagagu magiethana na mweri wa nyina akiuga magucokwo ni thayo wona onekana. Hadi hiyo Christmas haikuweza mtu angeweza kusherehekea kwa ile furaha. Hiyo siku pia mimi nilienda bado kumtafuta. Ninatembea tu kwa njia nikiomba tu ambapo ningempata lakini sikupata mafanikio. Riu family yo yuritie mundu wothe ungikorwo na ndumiriri o yothe igie kuria mwana wao ari ahure ripoti ceceni-ini ya borithi iria iri hakuhi nake. Na ningependa mwenye anaweza kuwa amemuona atusaidie tu please, tumemtafuta ndio shule inarudi, hatujasikia hata kitu yote kumuhusu. Uri ukimwona tu nikafange angehura ripoti kana hurire namba. Leo in fact ilikuwa birthday yake lakini sasa hatuwezi sherehekea kama yeye yuko bado, tena inaleta hiyo mawazo mingi, inakuwa bado ni uchungu. Andu-ini ha Inooro TV kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na ithuĩ tũgakinyitanĩra na aciari a ciana icio tũkĩhoka mwana ũcio nĩ ekuoneka. Na tũgĩtigana riboti ĩyo nĩ atĩ mũnini wa President Kithure Kindiki nĩacemanĩtie na ikundi itiganĩte arĩ hamwe na atongoria na onjoria anini kaunti-inĩ ya Nairobi, andiki akaru ministry-inĩ itiganĩte oro hamwe na gũcera kĩganda-inĩ kĩa njũa mwena wa Machakos. Kindiki augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũgacĩrithia wonjoria na oho gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Gĩtonga wa Wambui arĩ na riboti ĩyo. Rũcinĩ rwa Jumatatu mũnini wa President Kithure Kindiki aunanĩire njũng'wa na atongoria a onjoria nini kuma kaunti-inĩ ya Nairobi gũkũ magĩcenjania meciria ma itemi rĩrĩa thirikari nene ĩngĩnyita igũrũ wa thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩguo kwagĩrithia rĩera rĩa wonjoria na makĩria ũgitĩri wao rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ. Thutha ũcio Kindiki agĩa na gĩikaro na andĩki akaru a ministry itiganĩte nĩguo kwarĩra mũbango mũgima wa ũkinyanĩria waki wa icigo cia mwanya na iria irakwa iganda cia kuongerera riri magetha ma arĩmi matũũra-inĩ kũrĩa o kaunti ĩgũkorwo na gĩcigo kĩmwe kĩa mwanya. Kindiki akĩorota ene kandarathi akĩmera matikageria gũcerithĩria waki wa iganda ici iria ciũkĩte kũguna arĩmi. Kaunti ya Machakos ĩkũgunĩka na kĩganda kĩa njũa gĩa Kenanie na kĩrĩa kĩratanywo gũthondeka mĩeke ya mawĩra 100,000 na oroho kwarahũra ũtonga wende-inĩ wa njũa kuma ciringi bilioni 15 nginyagia bilioni 175. Mradi huu ukikamilika utaongeza nafasi za kazi kwa vijana wetu, zitaongezeka kutoka 17,000 kwa sasa mpaka 10,000
100,000. Waki wa kiganda giki ubatie guthira tariki 30 mweri wa gatatu, undu uria utanyitwo kwarahura urimi wa mahiu oro hamwe na uthondeki wa indo iria ciumanaga na njũa ta iratu na micibi. Hiyo ngozi itakuwa inaletwa hapa, na ikiletwa hapa itakuwa inafanyiwa utaratibu ili iweze kubadilishwa ikuwe vifaa kama viatu, mishipi. Thutha ucio Kindiki ni augeire uhoro President William Ruto na uria wohete thabari nginyagia bururi-ini wa Ghana igongona-ini ria kwihitithio gwa President John Dramani Mahama. Ando-ini ha Inooro TV nyetagwo Gitonga wa Wambui. Na tugithi na mbere ni ati muteithiriria wa muthikabu munene kanitha-ini wa Gatoreki diocese-ini ya Nairobi ni muthikabu Simon Peter Kamomoe augite kanitha ndukugwagwa hari kurunga thirikari gutigirira ni yakinyaniria maria yerire a Kenya. Kamomoe oritie thirikari gutia gatiba ya bururi na kurumirira watho niguo gutiga kuherithia a Kenya, makiria akimurika ciigi unyitani wa migwete na ungumania. Charles Gikuga wa Kariuki ni aratariria. Akeria hindi ya kwenja muthingi wa gwaka kanitha njeru ya Ikino, muteithiriria wa muthikabu munene kanitha-ini wa Gatoreki diocese-ini ya Nairobi muthikabu Simon Peter Kamomoe augite kanitha ndiri hindi gukira nginya riria thirikari ikaruta wira na kuhingia ciiraniro ciao kuri ya Kenya. Magoti ni metagio no maita maingi tutionaga wira uria marutaga. Ucio niguo thina uria munene ukoragwo thini wa bururi. Hihi ona ti andu kurega kuruta magoti, no ni kuonania okorwo ni maundu ma thibitari tutirakiona turetio magoti ma kurira andu thibitari na tutirona andu makiheo makitungatwo uria kwagiriire, okorwo ni horo wa githomo, maundu macio mothe, okorwo ni waki wa mabarabara, okorwo ni mikarire ya andu, maundu macio mothe nituguthi na mbere na kuririkania thirikari ati no muhaka irute wira wayo tondu Kamomoe niamurikite ciiko cia unyitani migwate iria irathie na mbere guku akioria mbeu njithi kwaga kuhuthirwo hari ikundi njikirire mukana cia andu anyinyi, kanitha kioria mage kuhuthika guthoga na kuhoraniria njata cia utongoria no metikire kuhuthirwo gwaka na guthondeka bururi. Muno andu aya ethi na tutiendaga kuga ati ni atongoria a rucio, ni atongoria marute wira wao umuthi, no ni meguthie makinyita mawira maingi na maingi kuringana na meguthie magigikuraga. Koguo ni tukuhinyiriria thirikari itige na ni tukoretwo tukimera itige horo wa kunyita ciana ici na kundu kwinjira ona mangihia kwinjira ya kumacirithia. Mĩario ĩno ikinyitwo mbaru ni atongoria a kanitha. Francis Njoroge ni muikariri giti kanitha-ini wa Ikino. Ikundi icio ciahingitwo ni thirikari na ikaregwo thitwe ta kanitha turona ti wega, na uhoro ucio no tuhoye ati matige uhoro ucio wa kuthira ikundi icio tondu ni gucokia bururi witu na thutha. Ni wega na hindi ya thirikari yambiriria maundu macio tari imaramari, riu maraitwa tari imaramari, ona ni hindi andu mekurivute gwi thirikari makiria uria mangirivute. Uguo ni ingihoya thirikari itigane na mutugo ucio. Gukiri uguo utongoria wa kanitha ni ugite ndukuhuthira ateti hari gukinyaniria tabarira cia kanitha niguo mahingie mawatho na mitaratara iria athikabu merigite kuheana ya kwamukira imanjika cia mbeca kuma kuri ateti. Mbeca ihutĩtio igahutania na kĩndũ kĩũru tondũ ateti moyaga mbeca iria ciagĩrĩirwo gũteithia raia makahũthĩra magacoka gũtũrehera ũcio. Ũguo na magoti marĩa tũrutĩte nĩ mbeca citũ mamiciucaga. Kuoguo ithuĩ twĩtĩkĩtio tũgĩaka mwaka ũyũ nĩ ithuĩ twĩkwĩrutĩra twake. Na good example maritie hindi ya guthamia kigongona gia kanitha wa Ikino niguo kuhe mweke gwakwo gwa kanitha njeru ya kiriu itura-ini riri. Handu-ini ha Inooro TV kuma Ikino Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki.
Gatho Charles Gikuga wa Kariuki. Na tugithii na mbere ni ati muingi gicigo-ini kia ubungi kia Maragwa kaunti-ini ya Murang'a ni wiyumiritie na gutetera urio wari munini wa President Rigathi Gachagua makiuga onake ena wiyathi wa guthiururuka ituri ciothe cia bururi atekugirio ni mundu kuona onake no mutongoria ta aria angi. Maya meyumiritie riria uri wari governor wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria augite Gachagua akoretwo na gikundi kireita itungati na gitiagiriire gwitikirio kuingira gitaro-ini kia Mount Kenya amu itanya riakio ni guthararia thayu wa muingi. Victor Kinothia ari na uhoro ucio makiria. Muthiaini wa kiumia niguo uria wari gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria yumiririe na kumenereria uria wari munini wa President Rigathi Gachagua akiuga ombite gikundi kireita itungati gia kung'ethanira na thirikari na gitiagiriirwo gwitikirio amu itanya riakio ni guthararia thayu wa muingi. Athondekire gikundi kiretwo itungati, gikundi gikana ni kiretwo itungati na rathiuruka akiendagia gikundi kiu na kionanagia atongoria gikundi kiu. No riu gitungati ni mundu wirutire gutungata muingi na gutungata Wanjiku. Oroho wa Iria no okiriire atongoria aria mari thirikari-ini ya Murang'a na makoretwo na thiritu na Gachagua. Ndu maramwitigira awa mau ari ni hakuhi magwethi. Turi na ruo runene kugerera kuhutia atumia a kaunti ya Murang'a na makiria Maragwa constituency kuhitukira kuhuthira ritwa ria mujumbe witu na njira iria itagiriire yanarikia kugerwo Abuniaka ndage kwira ndikihonaga. No riu gikundi kia muingi wa Maragwa nikiyumiritie na kumenereria miario ya Wairia makiuga ni raiga andu ethi ugwati-ini wa kung'ethanirwo nao ni thirikari hatari gitumi, makiuga kuona ni arikitie kuheo wira ni thirikari ta mutongoria mwega agiriirwo ni gukorwo agitetera tabarira iria ciarugamire Mount Kenya ikorwo ikirikio. Wari uhoro wa barabara cia mau utindike maendeleo maria ithuĩ twerirwo uhoro wa kahua, uhoro wa macani, uhoro wa maundu maria mangi uramenya twagirirwo ni gwikirwo kuringana na gicunje kia 47 gia kura iria Mount Kenya yaikirie. Gukiri uguo mahete Wairia thikũ 7 tu akorwo agicunga muhera ni miario iyo. Ni atumite andu marakare muno na nie ni ngwenda kumwira ona icio thikũ 7 ndagirwo ni gweterera ikinye, agiririo o riu athi haria kuona kamukanya ari ambiririe kuhoya muhera kana gucunga muhera andu a Murang'a. Riu mana kuringana na uria bururi ona Mount Kenya hariri irungu rwa Rigathi wa Gachagua gutire mundu ungirugama riu arie ndeto mugaru no ria Rigathi wa Gachagua arauga. Na ithuĩ twe Mount Kenya ithuothe ni tugite uguo ni tukurumira Rigathi wa Gachagua nginya 2027 atwira kuria tuguthie. Ngiribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Na tukiuma kaunti-ini ya Murang'a ni ati aciari ni matetetie thogora wa iguru wa githomo makiuga nio marituheire na njira makaremwo kurihira ciana ciao githomo makiria kurumirira thogora wa iguru wa muturire. Makiaria mari kaunti-ini ya Kiambu, aciari aya riu marenda thirikari ikirire kuhuthia thogora wa githomo makiria gia CBC, makiuga riri kana kiri na goro makiria undu ciana nyingi cikuremwo guthoma. Reke tunyitanire na mwandiki witu Charles Gikuga wa Kariuki uria urakiaraniria nao. Gikuga gikoni uranyamukira mwaro ni waku. Mihango mama thiteji-ini ciothe cia bathi, aciari manyitete ciana ciao guoko magitigirira ni ciakinya thukuru, na maundu ma mothe mokite thutha wa aciari gukorwo magitetio ni maundu maria marauga ni mamarituheire gucokia arutwo ao cukuru. Kuma ira ni turonire arutwo a thukuru cia muthingi maingira, naguo muthi niguo arutwo a thukuru cia secondary marakorwo makiingira. Wi muciari ni ndirona wina list nene ya indo iria ciothe irabatarana cukuru. Hii ni morito mariku muratungana namo mugicokia ciana cukuru? School fees ya ciana ni twikite kigio kuri ithuĩ ni tondu mawira maitu ni ta maharaganire, ona aria marathi ona mawira maria marathi na mbere mbeca kuingiria muhuko no gitango. Riu twina mathina maingi, mbeca school fees ni irarehe githina muno, no turenda guthio guthaitha arimu matwire ciana ni tondu ni kuritu.
na tigariu thank you muno ni ati ni hindi ria aciari nao marakorwo kana arutwo megukora mogaruruku kiondorite thiini wa mathukuru mao ni gukorwo thukuru-ini cia muthingi ni ugukora kuri na grade 9 iria itarari kuo mbere na aria maraingira cukuru cia secondary ni megukorwo magitungwo ni ati gutigukorwo gukiingira form 1 na koguo indandikana namba ya arutwo gakorwo ikinyiha thiini wa mathukuru ma secondary. Murugamiriri wa arutani ari haha ni urona thirikari ta ihariirie tegathikite mitaratara yothe ya gutigirira ati aruto ni maikara thukuru na warutani ni mahota kuruta wira mena environment njega thukuru. Reke njuge ni ngatho muno ni kuheo kamweke gaka njuge kaundu kegie mathomo. Njitagwo mwarimu Muna, murugamiriri wa arutani Kiambu County na Central Region. Ha uhoro wa githomo ingiamba na kwanjiriria kuria thirikari ione ni yaheana capitation thiini wa mathukuru ihinda riri nigetha ciana igikinya thukuru ikorwo ina kindu gia kuria ikorwo ina maundu maria mothe mamagirire. Oguo ni hari na kihoto capitation secondary schools na comprehensive schools ikorwo ikiheanwo na ihenya na nigetha arutani mathirwo ni stress ya ciana cia thukuru na itire na gia kuria. Kuri na arutani marandikagwo ni thirikari 2020 ni makinyite macukuru-ini macio. Reke njuge thirikari ni geretie ni andikite arutani acio marari mandikwo ona gutuika ti iganu na no njurie thirikari ithie na mbere na kumandika na njuge thiini wa junior secondary schools ni kuri arutani maturinitwo hindi ya 844 system maturinitwo in technical subjects ta music, art na PE na indo icio ingi na arutani acio mari thiini wa primary na ni qualified, fully qualified. Uguo na thirikari ona kimiuragia yandike aria irandika ru nundu wa guthie JSS ni hari na kihoto acio mekwo qualified thiini wa primary schools na ni mekite technical subjects ta music area ikoragwo ikenidi mundu umithomeire na njira njega na nigetha twike wa guteithia ciana arimu acio maheo mweke ucio wa kunyitirira ciana thiini wa JSS. Ni thank you muno mwarimu. Gutikire na mangi no macio ma ati mehaririria ma thukuru nimo marakinyitithitio thinga kwa ihinda riri arutwo meharite na makauga oni megugithie guthoma na koguo ucio niguo uge waku kuma guku Limuru County. Nĩ ngatho mwĩroreri witũ ũcio nĩ gĩkunga nake agĩtũtwarithia na mbere nĩgetha gwĩtũmenyithia onawe ũrakiuga atĩ kuma tũrĩ na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩhang'o ya ũthii na ũkui barabara-inĩ nene ya kuma Isinya gũthiĩ Kiserian gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya ithũĩro nĩ ithararĩte kwa ihinda kumana na mũhatĩkano mũnene wa ngari ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mũrũrũngano wa aikari a mwena ũcio arĩa meyumĩrĩtie na namba nene makimenereria thĩna wa barabara ĩyo gũthũka. Kũringana na aikari aya thĩna ũyũ ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria o ũrĩa mahinda marahĩtũka ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmaritũhĩria mũtũrĩre wao na nĩkĩo rĩu marũrũnganĩte makĩhinyĩrĩria atongoria ao mamathondekere barabara ĩyo amu nĩyo ĩnyitithanĩtie matũra matiganĩte. Kate Muthoni arĩ na riboti ĩyo makĩria. Nĩ mũhatĩkano wa ngari ũrĩa wĩyumĩrĩtie barabara-inĩ ya kuma Isinya gũthiĩ Kiserian na gũcũngĩrĩria mĩhang'o ya ũthii na ũkui ĩtharare kwa ihinda mwena ũcio. Mũhatĩkano ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ aikari a itũra rĩa Kikuria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya ithũĩro arĩa marũrũnganĩte na kũhinga barabara ĩyo makĩenda ĩthondekwo amu o ũrĩa mahinda marahĩtũka no gwĩthiĩte na mbere na gũthũka na gũthararia mĩhang'o ya ũthii o hamwe na ũkui mwena ũcio. Hiyo barabara imekuwa shida, mtu akigonjeka ama mama akizaa inabidi tubebe na mashuka ama kitanda. Tumebeba wakina mama karibu 3 wakiwa wanazaa juu ya barabara. Kwa hivyo leo tumekuja huku na uchungu mwingi. Kuna shida sana ya barabara. Watoto wetu hapiti barabara. Hakuna njia hapo Kikuria. Na tuko na shida sana, tunalia. Hata tunabeba wa mama kwa kitanda. Sasa tuko na shida sana. Kũringana na ikaria ya atongoria ao matũraga mameragira nĩ makũmathondekera barabara ĩyo ĩndĩ ciĩranĩro ici itikinyanagĩra na nĩkĩo rĩu matuĩte itua rĩa kwĩyumĩria kũrũrũngana. Mtusikize kwa sababu hii imekuwa ni wimbo tunaongea kila siku. Kwanza hata shule imetawanyika mara 2 juu ya mtaro, na hiyo mtaro imekuwa shida na kila siku tunalia tu, na hiyo mtaro imetokana tu na hiyo barabara.
Kwa hivyo leo tumekuja na uchungu mwingi na tunalia mtusikize. Serikali ya Lengu atusikize tafadhali. Wapi gavana yetu? Wapi ndio Isholo Isaya hapa? Na wanatudanganya tu. Na hatutaki leo maneno watudanganya. Tunataka haki yetu. Munini wa komishona wa Isinya Hendrop ni anyitanire na ikariaya na gutafania mushamanio na okuria amoritie mahingure farafreo amu mihango ya waki wayo itanyitwo kwa biriri hideni ria ciumia igire ciukite. Na wamama wamekuja kwa wingi kutaka haki yao, barabara itengenezwe. Nimeshukuru sana ofisi ya governor. Mheshimiwa amekuja hapa, ameahidi katika siku 14 hiyo barabara itatengenezwa. Sasa hii imewekwa procurement, alafu contractor atakuja kwa barabara. So MCA wa area ametuashua hii barabara itakuja kutengeneza. Nimetembea tuona kwamba security imelindwa vizuri. Kurereka farafreo ithukite gicunji gia kilomita itanyiheire 13 iria ciagiriire guthondekwo. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Na riboti yo ya Kate Muthoni niwe gutuhe kanya ga kwamba guikiria indi twacokereria turi ona magi maingi tugukorwo tugikumenyithia. Na rureke twambe tutengere mwena uria ungi turore njamba cia mathako uria ciregariura na tukiambiriria cia mathako ni ati muthaki Shashwat Harish niwe urahotanire ngucanio cia kunyitwo ugeni kwa golf ya ciana ya fegi ya NCBA igithakirwo kiharo-ini kia mukawa wa Windsor county-ini ya Kiambu. Harish na uria ni wa ukuru wa gatagati ka miaka 13-14 arari na ihinda ihuthu na kuria arahuthirire mieke yake wega uthaki-ini uyu wa muthenya wa ira. Aiden Gacora na uria ni wambiriria ngucanio ici ari namba 5 aratarihire ari namba 2. Mwena wa airetu Miriam Mwakitawa araigirwo thi ni Audrey Gacora akiungania pointi 15 over pa 231 agikiria Miriam na strokes 3. I think what made the difference is I'm getting to know my game pretty well. Understanding that this is how I swing, this is the shots that work for me. So my hardest moment is when I got 2 birdies on the par 5s. I was going well. I was only 1 over, but then I bogeyed hole number 9. Ndikiwe wina ukuru wa miaka 13-14 wathakaga muthako uriku indi riboti yo niyo gwitikirira gaturumo ka mohoro maitu ma Inooro miaraho mohoro mangi ma Inooro matemo ciarikia kwihanda thaa 10 tucemanie o haha nie Ikua wa Boci ya na wiroreri mwega.